wa gakabu, wa kondo, wa baketi ona wa gakunia, ciana, atumia na athuri othe mauma na thutha merekeire gwa cibũ mwena wa Mbuguni, Matuga kaunti-inĩ ya Kwale, marĩ na itanya rĩa kũinũka na kondo kahũniĩ. Aikari aya makinya mbere ya mũgeni na ũguo matiuma na wa gwĩka tiga tu gweterera mũgeni akinye nĩguo irio igaywo. Mũgeni ti Eugene Wamalwa ekinyia na gũcanjamũra ngoro cia aingĩ. Wamalwa ũrĩa ũgũtongoragia mĩhang'o ĩno ya kũheana indo ta mboco, mbembe, mũcere na maguta ekumagarĩtio nĩ gavana wa mwena ũcio hamwe na atongoria angĩ. Wamalwa nĩ ahete aikari a mwena ũyũ mwĩhoko kũrĩa augĩte atĩ thirikari ĩrĩ na mĩbango mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũgũkua kumana na ng'aragu. Iko njaa hapa kwenu, na ndio sababu tumefika hapa kuleta kwanza chakula, na Mheshimiwa Rais amesema hataki asikie Mkenya yeyote amekufa kwa ajili ya njaa. Ndio sababu niko hapa siku ya leo. Nake gavana wa kaunti ĩno augĩte atĩ mĩhang'o ĩno ya ũheani wa irio no ĩgũthiĩ na mbere. Lakini niseme zoezi ya kugawa chakula itaendelea mpaka pale ambao tutapata mavuno yale ya mvua ndefu. Kwa sababu tumeweka mpango kama serikali kuu tusambaze vyakula kutoka kwa zile surplus counties. Sehemu kama hii ya Kwale wana stores, kwa hivyo tunataka chakula kije upande huu, tusukume chakula Kilifi hadi maeneo ya kule juu kaskazini. Aikari makĩria ya 70,000 nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu kaunti-inĩ ya Kwale, na mĩhang'o ota ĩno ya ũheani wa irio nĩ ĩtwarirwo mĩena ya Lungalunga, Ndavaya, Kinango na Msambweni. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani. Kuna registration assistant.